kaingĩ o January tiga nĩ ha covid iragĩũkĩire rĩ January agĩkoragwo mwambio na agakoko custom no nĩ wagĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ wandĩka study timetable tondũ weanĩire mũciĩ atĩ kĩoneki kĩrĩa watwara cukuru nĩ kũ improve wagĩthiĩ wathondeka study timetable kana you even go a step ahead mũkanyitana a study group mũgathondeka group kando ta 5 mũkaharmonize a study timetable na mũkĩana mũrĩcemanagia rungu rwa mũhembe nĩ ũndũ wa karũhuho environment njega yake ya gũthoma na mũka discuss na mũgathondeka mũkauga rĩu hwaĩ-inĩ ũyũ mauma kĩrathi mũtirĩthiaga gũthaka mũrĩambaga gũthiĩ mũgathoma mathabu Monday Tuesday mũgathoma geography Wednesday gĩthũngũ na mũkĩandĩkĩra nginya early risers nginya mũkehe karĩtwa early risers jesi ya gũkĩra thaa 10 very focused kana mũkĩita morning star morning star hana matatu kana kwa hii nĩ jesi mumete kũndũ kũmwe rĩ na mwĩkorete thukuru ũmwe rĩ mũkeita nyakahũra vision mũkuĩte kĩoneki gĩa itũra mũkango vision na mũkanjia wega mũno. The first 2 weeks are flawless. Utie mũndũ tokaga no mara participate wega muno kiyo makiurania simultaneous equations nesio turenda kwa we want to talk about simultaneous equations and I think the person with strength in that is Cairo and Wageshi, can you please take us through how to solve simultaneous equations akamutwara wega na mukahana ta muranyita okay well now we are also looking at course turn and course track and navigation and I think I shall handle that myself. Kenya, you will handle matrices. Mugathi wega muno mugakinyira muthenya wa geography ukaigua today I think one of the challenges we had in the last examination was volcanicity. And volcanicity is where the tectonic plates of the earth shift and then there is some lava and magma from the earth crust which erupt. When they erupt, that is when volcanic ash spreads into surrounding areas, which results into acidic rain. Do we understand? And acidic rain, remember there is already a volcanic mountain. How do you want to you hear as young groove master? Watu ya kusukumwa. Okay, well, today is history. Are you related with your history books? We are looking at the Portuguese conquest of East Africa. Remember, the Queen of Portugal actually sent the first general, who was Rui Lourenço Vasco, then Francisco de Almeida. Then after that, they sent Vasco da Gama, who was unable to conquer the East African coast, so they sent a general called Pedro Alvarez Cabral. Are we together? Then after that, when Pedro failed, Vasco da Gama came again and conquered the East Africans. Oraigua paso nĩ ibaringi cigĩatũra mbaũ na kwaya practice kanithocio wĩ hau Today leo tunaangalia katika fasihi ya Kiswahili tutaweza kuangalia matumizi sawia ya nomino. Mugathi wega ciumia cia mbere igĩrĩ kiumia ya gatatũ rĩ ũkona group rĩu he andũ erĩ kwĩna absenteeism kwĩna andũ erĩ mararitũhĩrwo nĩ this routine mwekinya mweri ũmwe rĩ ũtigĩtwo mũndũ ũmwe onagwo mwembe-inĩ rungu gĩkobobana ta ciama ici cia kũheana mbeca na cia kũgũranĩra indo
Kia magithia wega muno. Mukienje inyothe you are in the vision. Na nduothe ni focus. Yes. Acio na uigucia mani ugatiriri. Ni turinde rungu rwa miaka 10. Tuko tukiregister ginya sako. Mukaura no. Mugekija meri etandatu ri. Kia maika crumble like a house of cards. Na kegwagira mundu mwetu no ekiama kigweti koro bese mundu mwetu akaria bia na akeheria kana watu mio makagoro indo cia riko wakija ni ucio ngikurutiro ndaroneka agiere makaiba Kiama igatuka kindu gitwa defunct. Same with political outfits. Okora gija paredi ni mwaragiririo takionereria. There are some 3 boys and the 2 girls. They have a study group. They even have a name. They even are called Mukago Vision and Nyagete United. And the Mukarara Champions. They meet every day to study. That narrative does not last long. And help each other. Oka igakobova na tanasa. Routines in January. On a program when andu mekira fridge ne a meal plan. Ai. Bamu ekira star ha guku. Samaki. Koja kwando mako very ambitious marika ginya seafood. Food na westi. Ha mwandikite beef. Uthio ga substitute na mutura wa thate. Weka west. Wera kisama na wandikite riri ya seafood Saturday. Na hende wethora kia gisiri. Ona mwamba ugatembura nuthu. Tondu karatathi kau gabatie riri. Warora kiria kiandikitwo mande wahingura fridge kiho. Yaku wahingura tiga iria. Tumarika nginya mushroom soup. Tuesday breakfast. The mushroom. Ona wau aye tukau na ngumu inya. Amugate oria kihejo ta amukomano i. La kenda na 37. Kameme kayo kamwe.